Hi, hello. Habari zenu, mko salama? We are back again. Twacokereria muthenya wa umuthi ari muthenya wa twatigaria thikũ cigana. Twatigaria thikũ rũciũ na Saturday ni thikũ igĩrĩ nigetha tũhingũre nyũmba na ngũcinĩrwo nĩ final touches. Nyũmba nĩ ĩrĩkire ĩno nyũmba nĩ ĩrĩkire na koguo rĩu nĩ final touches na wakamwĩra tuthiĩte studio tũkwendaga tũkũhetũkĩrie kũmwe gwa kũrĩa tũngĩ na wambe wone tũcoke rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa studio citũ tũmenye maũndũ ũrĩa maikaire kũrĩa mwena wa studio tũkĩnyitanĩra na reporter witũ reporter witũ haha ũrĩa kwagĩtũtwara kũrĩa studio ndĩrona kũrĩ na ageni mambĩrĩria kũingĩra o rĩu tene moimĩte kũrĩa mabũrũri mangĩ rĩu no ngwĩciria ũrona ageni maraingĩra kũrĩa o magĩũkaga rĩ reporter witũ haha. Yes, wewe unaitwa reporter nani? Mimi naitwa reporter Baba Emmanuel. Reporter Baba Emmanuel. Kana Njoroge. Rĩrĩa tũtarĩrie ũrĩa thaa ici na harĩa maũndũ makinyĩte. Rĩu niĩ ndĩratuĩka ndĩ studio. Rĩu nawe wĩ kũrĩa site. Rĩu behave ta reporter uge wĩ site. Na ũgĩtwĩre ũrĩa gũkĩhana na maũndũ makinyĩte ha. Okay. O rĩngĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria etagwo reporter Njoroge. Na kũringana na ũrĩa ũrerorera site ũrĩa ihana tũkinyĩte hau na rĩu nĩ hĩndĩ tũreka ĩrĩa ĩtagwo final touches and right now ũngĩrora no wone kwĩna gate nja nĩ ndĩkie gũthimindwo ona gate-inĩ rĩu ona harĩa ũrona bundi arĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria and then tũkĩingĩra hau hangĩ ha kũndũ hegũgĩtwo furnitures. Yeah, twanjie rĩu gũbindi nyũmba kĩrĩa ĩrĩ. Nĩkĩ ũko ũreyarĩria ndwanĩrĩre? Ndireyarĩria. Nĩrĩra. Nĩgetha twanjie. Cokera ũguo ũiga na gĩthweri. Atĩa? Cokera ũguo ũiga. Aya mwĩroreri reke tũingĩre gũkũ mũciĩ nĩgetha tũkĩmenya maũndũ harĩa makinyĩte. Mahĩtia marĩa manene ũngĩka nĩ kwĩrahĩra mwarie gĩthweri thaa ici. Ũngĩnjĩra njarie gĩthweri na ndĩ mũhũtu niĩ ndingĩaria tondũ ciugo ingĩ ciumaga nda. Atũra wĩ mũhũtu we nĩtũkũĩ mũno we rĩ. Ng'aragu yaku ti hĩndĩ ya mbia. No nĩma. Rĩu nĩ hĩndĩ nĩ ũkuona gate nĩ hĩndĩ ĩramũtwo. Nĩ hĩndĩ ĩramũtwo rangi. Nĩyo ĩyo. Very good. Ndio hiyo sasa. Gate ĩyo nĩ ya mũciĩ gwa ithe wa Emmanuel. Nĩ kwanja rĩu nĩ slider. No ti atĩ nĩkĩ atĩ ũkatinda ũkĩhinga. Niĩ ndĩramĩheire rĩtwa rĩtwo Nigeria Gate. Nigeria Gate. Nĩguo gate ta ĩyo mĩhe rĩtwa rĩegega. He ũrĩa ciĩtagwo. Ti ũguo. Niĩ nĩcio ndanona kũrĩa mwena-inĩ wa. Na he ũrĩa ciĩtagwo. Citiĩtanagio na bũrũri he ũrĩa ciĩtagwo. Niĩ ndĩrakĩmĩkire ũguo tondũ mĩciĩ mĩingĩ ya kũrĩa nĩ sliding gate. Nĩ wathiĩ Nigeria? Niĩ? Aca. No kwĩrorera kũrĩa. He ũrĩa ĩtagwo gate ĩno nĩ ya gũ slide. Rĩu ĩrĩ slide-agwo guo kagũtha harĩa. Nĩwona Kĩmani nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria harĩa. Geithia andũ Kĩmani moere guoko. Ũcio chonjo. Rĩu rĩ nĩenda twambĩrĩrie itawa-inĩ rĩ haha. Ona no tũthiĩ na nginya na. Ndũkuona? Ndũkuona rĩu gũkũ nja rĩ. It is a paradise. Paradise Lodge. You can see. Kĩu wongerera Lodge nĩ wathũkia. Lodge ĩyo wongerera nĩ wathũkia. Ũgĩte wega mũno. Wĩtagwo rĩrĩ. Ndũkuona? Ta reke tũingĩre na gũkũ thutha. Yes. Ndũkuona? Nĩ mathutha. Ndũkuona? Rĩu gũkũ nĩ na thutha. Nĩguo. Kana niĩ mwĩroreri ndũkuona? Nĩguo. Yes. Ndũkuona rĩu ũguo. Kũmĩrĩra ũguo. Ndũkuona? Ũtheri ũrĩa ũrĩkoragwo gũkũ rĩ. Mũciĩ nĩ wotugi na ũtana. Kũrĩra irio haha nja. Bas. Rĩu nĩwona? Tũgakĩhutĩrĩria. Gĩkĩ nĩ kĩoro kĩa nja. Kĩoro kĩa nja na bafu. Tũgakĩrĩkĩrĩria na ũcio haha ũguo. Rĩu nĩwona rĩu maũndũ macio magakorwo me mega ũguo gathitoke hau. Reke tũingĩre gũkũ thĩinĩ tũmenye kamũira tũkinyĩte studio maũndũ mahana atĩa. Oh my God. Oh my God. My God. Narora. Ndũkuona? Niĩ gũkũ ndirona tarĩ kuo. Tarĩ kuo? Aca. Nĩ kuo. Nĩ kuo.
Ndio kuona rĩu ũguo. Ngai. Ndio kuona. Niĩ mũgeka atĩrĩrĩ. Mũthenya ũcio rĩ. Ndio kuona. Niĩ ngarara njikarĩte thĩ. Ona kũrũgama. Niĩ no ndũgame nduke soja. Ndio kuona harĩa balcony-inĩ. Ndio kuona haha gwĩthambĩra moko hau ũguo. So unaona rĩu ũguo kũhana. Yes, rĩu rĩ. Ithe ndio kuona cabinet ni ile kile maroragia cabinet cia kitchen. Yes, cabinet. Ndio kuona rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ tũreka final touches. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ. Cabinet nĩ cio ici nĩ mwaciona. Haya. Twambate atĩa? Tũingĩre gũkũ kwa ithaka nĩguo nĩ kũrekĩrwo wardrobe. Harĩa nguo cia ithaka irĩcuragio. Cirĩcuragio. Tuleka kukara ithaka. Wana ya. Haya. Ndio cabinet kiria wardrobe ya Isaac. Nĩ kũreka in few minutes time ĩrarĩka ũmũthĩ. Nyũmba nĩ kuba ithe tondũ tũrona tũgĩkwo nĩ twa final touches. Mĩrango nĩ mĩkĩre, cabinet no nĩ ĩkĩrwo thitima nĩ ndĩku. Andũ arangi nĩ hĩndĩ ndũkahutie gũkũ nĩ hĩndĩ yahakwo. Kũrĩa rĩu kũrakwaruzirwo gwĩkĩrwo indo. Nĩ hĩndĩ ĩracokererio nĩgetha kũrĩke. Ndio kuona rĩu. Ndio kuona tũbaru tũrĩa twĩ harĩa ũguo mwĩ bedroom na jiko mũkahoria na igũrũ. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. BBI. Ndio kuona. Ndũkahutie rũthingo. Hau nĩ harekĩrwo gacuma ga gũcuria magoti ma mũthee. Nĩ hawĩkĩrwo. Ndio kuona Peter Marangi nake rĩu nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria wĩra. Yes. By the way mũirĩtu. By the way Marangi ndakona ndiura coat. Marangi. Ama ndiura coat. Ndiye huyu. Ndio. Na nĩ maniwe. Mwamuona. Ndekorwa na gũkũ nĩ wetĩkia nĩwe. Wamba wetĩkia nĩ ũrakwĩra rĩ. Wetĩkia nĩwe. Ĩno nĩ rumwe wengĩ. Marangi ũcio ngiye gũkũ. Nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria. Yes. Ni wake muona hau ũguo. Very good. Gathie na mbere. Nĩ kwega. Aya ndikuga waragia Gĩkũyũ. Okay. Thank you. Ithuĩ tũtikorwo tũrĩ Agĩkũyũ. Ũkana gũkũ we Marangi ũyũ ũngĩ. Aya. Rĩu ageni magapark ngari haha. Ageni magakorwo magĩpark ngari haha. Kana twĩkĩre igongona haha thĩ. Rĩu tu space nĩ nene gũkũ. Space gũkũ nĩ nene biũ. Na rĩu kanitha na rĩu no haha. Nĩ IC. Very good. Morera LCC. Good. Rĩu haha ũguo no ona nĩho tũgapark ngari citũ haha ũguo kana tũkĩambe hema citũ haha. Ona? Ĩndĩ ndũkuona rĩu. Rĩu kuona rĩu nĩ ũrona kũrĩa thĩ ũrĩa kũhana wega. Nona? Nĩtũrathiĩ tũkĩre finishing. Maũndũ magoka wega ũguo. Niĩ ona ndamakanĩrĩrĩ. Ndoka haha ndonaga White House Ngainaina. Wonaga White House? Ngainaina. Rĩu ici we no wararĩa area no. Bas. You are the one who is eating. Ni. Haya tũtanaingĩra studio rĩ. Atĩ woiga ũyũ akoragwo ũyũ. Ũyũ arĩ ũyũ na mũrĩte thĩna ũrĩkũ nake mũkuhĩrĩrie. Ũyũ rĩ nĩ mwarimũ wako college. Mwarimũ waku wa college. Nĩwe wabundithirie plumbing and masonry. Na nĩrĩre. Na nĩ tũrĩte thĩna mũingĩ na mwarimũ nginya twanoka kũhoya. Mũingĩ ona ndiũĩ. Mũkahoya kũhoera Isaac. Hĩndĩ ĩyo mathĩna Mauga gatambura. Ndakwĩra. Mwarimũ nĩ mũira. Nĩ ndakomaga mwana thibitarĩ akomete. Nĩ ndathiaga ngakoma thibitarĩ ngacoka ngathiĩ kĩrathi. Ngauma kĩrathi ngathiĩ thibitarĩ kũu nĩkuo kwarĩ mũciĩ. Around yo kĩndũ 3 months. Yeah. Okay. Aiga mũrango ũcio mwarimũ nĩgetha ũtwarĩrie nĩgetha inegene rĩu rĩhinyihanyihe. Tũrehoka nĩ rĩanyihanyiha. Nokorwo tiri yothe. Nĩguo. Very good. So, sweetheart nĩ oka. Welcome sweetheart. Nĩ tũgĩrĩ gũkenagia mũno. Mũno. No gĩthiĩ nĩ macaria.
Suzimiri gũkũ Eunice Njenge gũkũ mũndũ gwĩtwo Gentonia gũkũ Faith Rongo Recho Kimani gũkũ Lucemboro Alice Mwangi Amerika wa Nyekie gũkũ ĩni tareke mwarimũ atwarĩrie hanini na atwĩre thĩna ũrĩa mwana rĩa nĩ ũrĩkũ ũcio hira mwaratarĩria ndamũgeithia andũ a online mũrĩega niĩ nĩ mwarimũ ũrĩa warĩ wa Hiram kũrĩa Naivasha technical na rĩu twĩ kũu Hiram magira technical ũyũ kũrĩa ya Naivasha technical okire kamwana rĩu nĩ ndagete nginya nderu arĩ kamwana kanini agĩũka ngĩona mwanake wĩna stress nyingĩ mũno wa mbere ndiahotete kũmũ understand ndĩ ta mwarimũ sometimes ndakorwo ndĩ hard on him kumutindĩkĩrĩria Hiram nĩ warehwo thome andũ nĩ gũ sponsor tondũ ha gĩthomo ndekĩrĩire mũno ngĩambia kũmũtindĩka mũno na kwĩrĩria hau ha gĩthomo ndekĩrĩire mũno na ngwĩci tũgũikara thĩ tũcete studio nĩgetha twarie kahora tũtikanoge nĩguo yes set studio yakwa twarie kahora ĩni so thiĩ na mbere nĩtũrakũigua rĩu Hiram rĩrĩa okire ota ũguo ngugete hau mbere arĩ mwanake ndamũrora ũguo ngĩona nĩ mwanake ndiamũ-understandĩte mbere tondũ anake arĩa mokaga gwĩka course rĩngĩ cia technical ũkoraga nĩ andũ maimĩte background tofauti angĩ rĩngĩ anake mũndũ ambĩtie gwĩtukania na kĩ na maũndũ ta mau so ndiĩte kũmũ-understand future ũrĩa atariĩ koguo nĩ atekire some time na mũrutwo wa mbere na tũrĩ hau rĩ ũhoro wa ica ikuhĩ nĩ atĩ thitima nĩ ciakana haha ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ irakia wĩra mwega ũhoro ũrĩa wa ica ikuhĩ nacio cigwĩkagwo test na ngwenda mũgoke na haha nĩgetha tũtige right iwe tiga gũtũ affect mũno nĩguo very good rĩu thiĩ na mbere nĩtũrakuona wega piũ rĩu Hiram ndamũrora ũguo ndiĩ ndamuoyaga me mwaka wa kerĩ na koguo mwarimũ ũrĩa marĩ nake wa mwaka wa mbere nĩ mathumbũranaga mũno koguo ndamũkuhĩrĩria ngĩenda kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũragia mwana ũyũ ndioĩ case yake na koguo ndĩ ta mwarimũ nĩ ndageragia kũrora anake aya moka na mũthenya ũmwe ngĩra mwarimũ tamba ũtigane na mwanake ũcio tamba ũtigane nake twambe tũmwĩrorere tuone ũrĩa areciria aya nĩkĩ tondũ nĩ ndonaga mwanake ũragiĩka no ndareyutũrũra ndararia ndaraiga nĩkĩ kĩramũthumbũra no nĩ ona meciria no nĩ ndĩrona hena ũndũ ũramũthumbũra na rĩu nĩ ndũngĩamba gũkora mũndũ ũmũrĩtie nĩkĩ kĩragũthumbũra direct tondũ na mũndũ mũtirĩ mũramenyerana so ikaranga nĩguo nderire mwarimũ reke mwanake wambe ikare twambe tuone ũrĩa arenda okorwo nĩ egũthoma akĩrega-rĩ tũtikũmũringĩrĩria gĩthomo atondũ nĩtwarora tũkona rĩngĩ ciana cia sponsor iria irasponsor ũguo rĩngĩ nĩ iroka ikarage nyoka ũguo ikaga gũthoma ingĩ igatigana na gĩthomo rĩu tweranaga na mwarimũ rĩu ũyũ ũrĩa ona tondũ no gũ-sponsor okorwo na hinda egwĩka atĩa no tũtiramenya ena thĩna hau nĩho ũhoro warĩ na koguo ngĩenda gũ-find out nĩkĩ kĩrathumbũra mwana ũyũ so one day I called him wabici na tũkĩaria mũno like 2 hours mũikarĩte thĩ ngĩmwĩra Hiram no nĩ ndamwaragĩria ona personal level ta brother yake mũkũrũ ngĩmwĩra Hiram ngĩmuonithia bata wa gũthoma na kĩ ndiramenya niĩ ona hena ũndũ ũrathiĩ na mbere and it came a time ona itanamba kũmwĩta brother yake agĩũka cukuru na sponsor wake ũrĩa wamũrũgamagĩrĩra agĩũka akĩambia kũhe tũmaũndũ twĩgiĩ Hiram tũnini haha na harĩa no ti tũmaũndũ hihi twarĩ twega akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ anini na mendaga kwarĩrio mũndũ rĩngĩ akeria raici ageka atĩa nĩho ndagĩire na kamweke ga gwenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩthumbũraga mwanake na ngĩmwĩta hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ikaraga nja nĩokĩte cukuru ndũingĩrĩte cukuru ikaraga tũnyũmba tũrĩa twarĩ haha twa cukuru aikaraga nja so Hiram nĩho etĩkĩire kwĩitũrũrĩra nĩkĩ kĩramũthumbũra akanjĩra mwarimũ rĩu nĩ thĩna ũrĩa enaguo nĩ atigĩirwo mwana na nĩwe ũmũroraga mami wao nĩ ahurũkĩte akĩambia rĩu kũnjĩra nĩguo ona ndamwĩrire ona niĩ Hiram rĩ mũndũrũme nĩ kwĩyũmia eyũmagia ona niĩ nĩ ndatigirwo nĩ maitũ ngĩmwĩra ũguo na rĩu mũndũrũme nĩ kũrora mbere na ũmenye kĩrĩa ũreka atĩa
na mwana ũcio no atuĩke kĩrathimo kũrĩ we Hiramu ndirikanaga ngĩkwĩra ngĩmwĩra mwana ũcio no atuĩke kĩrathimo kũrĩ we na kana andũ anyu nĩ magũtigarĩirie kana ũrĩ taikara na mwana ũcio nĩokaga mahinda kwa mahinda akandĩrĩra akanjĩra mwarimũ ona nĩ tũrorete kũrarĩra nĩ tũrarĩire ithuĩ niĩ ndĩ na igana rĩakwa rĩngĩ ngamũnenge kana ndĩ na magana merĩ ngamwĩra ke nĩ tũkamenya rũciũ ũrĩa ũgaikara thiĩ ũgũre irio na koguo tũkĩaria nake mũno na ngenda kũmũkuhĩrĩria gwĩkinya kahinda ona rĩu Hiramu ngĩra mwarimũ ke mwanake ũcio aikare ũguo oka kĩrathi nĩ sawa na agoka nĩ sawa na tondũ nĩ ndendaga mũtũrĩre wake ũkagĩrĩra rĩ ndamwĩraga mũno Hiramu no nginya ũthome hau nĩ twaroraga ona wathiĩ thibitarĩ wacoka no nginya wĩke atĩa no nginya ũthome tondũ mũtũrĩre waku nĩ ndenda wagĩrĩre mahinda mangĩ nĩ twathiaga akanjĩra mwarimũ ũka ũkone mwana hĩndĩ rĩu nĩ mathamĩra moka cukuru kana rĩngĩ niĩ ndaima kĩrathi ngona ndiramuona ndoka kĩrathi ngaima ngecembia ũguo ngathiĩ kũmũrora hau aikaraga na ngamũkora aikarĩte na stress nyingĩ mũria Hiramu nĩkĩ ũtanoka kĩrathi kanjĩra mwarimũ ũrĩ mwana arokire kũrwara rĩu tũgakĩaranĩria tũkahoya ngamwĩra nĩ ekũigua wega ngagĩcoka kĩrathi na koguo nĩ yakinyire ihinda rĩu na Hiramu nĩ arorete gwĩka kĩgeranio ũririkane mwanake rĩu ndakoretwo nginya kĩrathi maita maingĩ akoretwo on and off koguo kona ũgakora nĩ amicĩte bigger percent of attendance ya kĩrathi na kĩgeranio nĩ gĩakuhĩrĩria nĩamenya nĩ handũ haritũ mũno kĩgeranio kĩa mbere kĩa grade tondũ ekaga grade 321 kĩa grade 3 nĩ ekĩte akahĩtũka rĩu gĩkĩrĩ kĩa grade 2 na arorete kũrĩkia cukuru ngĩona rĩu ũyũ no nginya ndĩmũteithie ũrĩa ingĩhota ndigĩra nĩ ahĩtũka kĩgeranio bahati ĩrĩa yarĩho nĩ atĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade gĩkoragwo kĩ practical 90% nĩ practical na ndirikana ndakoretwo kĩrathi rĩu rĩrĩa exam okire rĩ ngĩmwerethera mwanake ũyũ situation yake onake ndamenyaga na rĩu tũkĩona mwanake ũyũ no nginya twĩke atĩa tũmũteithie na exam na rĩrĩa ndirikanaga rĩrĩa imire kĩrathi aima thaa 11 ũyũ nĩ atigirwo workshop ngĩmwĩra Hiramu ndũgathiĩ tondũ no nginya kĩgeranio gĩkĩ tũtigane weka atĩa na wahĩtũka ũrĩ ho mũtũrĩre waku ũrĩ tũtiũĩ marĩa mahihi magoka thutha-inĩ no ngĩmwĩra haha nĩho mũtũrĩre waku ũrĩ ngĩkĩmwĩra rĩu Hiramu ndarĩe ta mũciari ngĩmwĩra rĩu haha mũtũrĩre waku haha nĩho ũrĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ Hiramu kĩgeranio gĩkĩ no nginya ũhĩtũke na niĩ ngĩoya ngĩmwĩra akorwo kĩgeranio ngĩkĩmũgeithia ũrĩa egwĩka ndirikanaga mũthenya ũcio twaimire thaa 1:30 workshop tũrĩagwo nginya nĩ rwagĩ tondũ no nginya angĩarĩkirie kĩgeranio kĩu na nĩ kĩarĩ gĩũke kĩmakwo rũcinĩ rũrũ rũngĩ agĩgĩka Hiramu akĩnyitithania ngĩmũgeithia kidogo ngĩtigĩra nĩ eka kĩgeranio kĩu arĩkia twarĩkirie thaa 1:30 hwaĩ-inĩ tũgĩkĩinũka mũthenya ũngĩ na twarĩ na anake a kĩrathi gĩake mũthenya ũngĩ ona nĩguo ndamũringaga ithe ngĩmwĩra Hiramu rĩrĩa ũkahĩtũka kĩgeranio kĩu aya anake ũkamaririkana ũmagũrĩre nyama tondũ kĩgeranio kĩu nĩ weka wega na tũgĩtwarithania ũguo na agĩkĩrĩkia na agĩgĩthiĩ mũtũrĩre-inĩ wake wa kawaida na tũgĩtũra mũno tũtekuonana na Hiramu tũgĩtũra we warĩkirie nĩ 2018 tũgĩikara ta mwaka twacokire kuonana nake 2019 njamanĩtie nake 2020 last year kĩndũ mweri wa ĩtatũ-inĩ wa ĩrĩ hau tũcemanie nake gacocoro-inĩ handũ ngiuma gwakwa mũciĩ akĩnjĩra mwarimũ nĩ tũranĩtwo ngĩmũria Hiramu wathire ndathiĩ kawĩra na haha na ngĩona mwanake ũhũrĩtwo nĩ ithaa reke ngwĩre ngĩona mwanake tondũ ndarĩ na ihenya no nĩ twarangire ta ndagĩka 10 ũguo 10 ngĩona mwanake ũrĩtwo nĩ thĩna ũhũrĩtwo nĩ ithaa atĩ akĩnjĩra thiĩ kawĩra ithaa biũ Oyo make sure video yake ĩrĩa tuoire ya mbere nĩ ĩraranio mũthĩ thaa 2 cia ũtukũ na mũndũ wĩ haha na ndoĩ story ya Hiramu rĩu wega na ũrĩa ahanaga kanda ya hunyũkĩte kĩrĩu ndĩrakoragwo mwanake Ngai nĩ aheana kanini tondũ nĩ ndarĩ nginya na hinya wa kwari by the way ndirathikĩrĩria thauti yake ĩyo aririe video-inĩ ĩyo na ya thaa ici my friend we no igua rĩu akĩnjĩra atĩa mwarimũ ndathika wĩra na haha atĩ kama
ndamwa mwanake ndari thubana ndari ki onge wa mwanake ni aingisha to ngenyonithia ati ruria muturete wi sawa na hindi we mwarimu wake no wa notice ndari no ni ndirona bibi uyu thina uria naguo ni munene ngwira Hiramu wiyumie ndakurire wiyumie kigo kiu ndamucokagirira muno wiyumie ta mundurume na mwanake wanyu ri no uramurora imurore biu tondu ucio ri niwe niagatuika kirathimo icio ciugo ni ndamwiraga muno niagatuika kirathimo kuri we na tugitigana na tugitiganira na Hiramu hau riu thutha ucio niguo Hiramu ndaiguire gathimo muthenya umwe hwaini ahurire ndi handu site ngejira mwarimu Ngai ni okaga mwarimu ni Ngai ni okaga ndaringa mukuyu mwarimu aike rugano ria githiite kimwira Hiramu nona ciugo ndamwirire ngimwira Hiramu ura totorite twaritie wa mbere ndukanatige Ngai Ngai uria uturaga utungatagira ri ndukanamutige na thutha ndukanamutige na thutha tondu mwanake ni agerete thina-ini muingi anagio ni asasi rona ena mundu ararora murwaru we ni murwaru riu arwaru eriri kanjira situation ta iyo aikijira riu mwarimu Ngai ni okite na nginya he haria ngikinyite na Ngai akandathima na akanyambararia ngimwira he ciugo ndamwirire Hiramu ngimwira ndukanatige Ngai ucio uturaga utungatagira na tondu Ngai ni akurathima ri umenye riu arata niguo maingihaga arata ni maingihaga riu thaici ndi megukwanjia gugwetha na ni arata arume na atumia na ni twacemania nake haka coco-ini ni anjiria ria hikania ena he kesi aheire hau uguo ngimwira riu haha umenye ngoma nawe ni hakwa ha na ni megugutwarithia hakwa ha wa kwihuga na waregenyuka hanini ugucoka haria urari na koguo ngikimwira ni wega na Ngai akurathime na akwambararie na hau ukinye na kuria tumite kundu anararira kundu anathie thibitari uyu ananageria kunyua dawa na ngamenya ni arageretie kunyua dawa anageria kwenda kuyuraga na ngamenya anageria akanyua njohi uyu ndikari aria kwira uguo na ngoka ngero ni wamenya na Hiramu ni acokete kunyua ngoka ngamuria Hiramu ndirero ni uranyuite akira mwarimu ti kwenda ni stress ndamenyire no ndo ni njuri ndamenyire ati ni stress ndigo ndamwiraga mundu tondu wa mbere mundurume no nginya wiyumie no rugame ta mundurume koguo ni turakenera Ngai kahinda gaka haha akinyitie mwanake uyu mani motugaga mawiko na korana no ine rwimbo ri no ine rwimbo rugaga kuria haria nyumite na haria ndi ni Ngai unginyani ni Ngai unginyanirie tondu mani mawiko ma mwathani kumukinya nginya haha kinyite tungikiuga ati tiga tumwirahire niguo tondu ari kanyumba karia araikaraga ga 10 by 10 jikara ni ndakonire ke thiini wa video ko ni thai kauga kanyumba ni video ni ndimionete ni ndimibuatite kanyumba kau aikaraga riu arikaraga handu iguru arona andu aria mekuria thi ucio ni tiwe Ngai na koguo Ngai ni atwaranaga na mundu wake ndona we ndwari o mwarimu tu no wari wa kumuprofesaira maundu magoka kuhinga tondu ndiretikitie undu umwe mwana wa ndigwa mwana wa muthini Ngai ni atwaranaga nake nie ndi testimony ya undu uriku waigua ni ndatigitwo ni muciari ndi kwanja ndari college mwaka wa keri being a first born na ciana ingi watigirwo ci secondary na ci primary but from that point nginya thaa ici maiko maria kuria ngirikitio ndi kundu kunene na Ngai akangi uguo ni uria Ngai ekagira mwana wa ndigwa ni njura mwana Ngai ekagira tondu Ngai urikoraga ena favor ingi atari yako na ni ukugererio maundu-ini maritu itoguo agereirio tondu hakorwo hari na mundu wina favor ni Hiramu ndithi ndona ndanathiri na andu aingi no favor ina ciana ici ri waigua gwituika Ngai no utigagwo ithenya-ini ria ciana iria ciatigwo ni nyina na ithe aya ni Ngai ukoretwo ho ni gutharwo ni Ngai na haria areyonanirie ndariacoka na thutha ngakwiragwo Ngai okari ndericokagwo ndokaga kerwo tigana na ng'ani akaigua aca
oka hamina goka gwaku na rĩoka rĩake rĩtirigaga nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩoka nĩguo thaa ici thĩ yothe nĩ ũĩ Hiramu nĩ mũcerere nĩ Ngai nĩ mũcerere nĩho Ngai yũkagĩra tũrona Hiramu nĩ ndirikanaga ona yũka gwĩka kothi ĩyo ndirĩ ndamũrora ũguo ngarigwo Hiramu weri kothi ĩno rĩũkũhotana nayo ĩtũrwa arĩ o mwanake mũhoreri mwanake ũtarĩ na tũkũtũkũ nyingĩ mwanake ũtarĩ na maũndũ maingĩ ũrona nĩ mũndũ wa kũhorera na mwananĩria nake kona raini ya mũtu agĩkaga ũguo nĩ ũkora nĩ mũndũ ũragerera maũndũ-inĩ maingĩ na ndamũrora ngona ĩno kothi nĩ ũgũtoria Hiramu niĩ ndamwĩraga Hiramu rĩ ona kothi nĩ ndirona ũgĩtoria no nĩ atoririe na Ngai akĩmwĩke na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ Hiramu mwana ũcio wao nĩ ndamuona thaa ici akĩnyonia mbica mwana ũcio ũrĩa akũrĩte no ũngĩakonire kana kau gĩgĩtanda-inĩ kanyũmba ka mabati na nĩ riũa na nĩwamenya nĩ Naivasha kũndũ kwĩ riũa gaikarĩire ũrĩrĩ wa cuma mandeka ma high school gakomete hau mwana nĩ ũkuona mwana ũratangĩka mwana wĩna mathĩna ũkona biũ ũyũ rĩ mwana rĩ ena thĩna situation ĩrĩa araikara ararugĩra nyũmba stofu na kĩ no Ngai ndamũtigire nĩ aramũkĩrũkiririe atĩ mathĩũndũ mau mothe aragereire rĩu Hiramu thaa ici nĩ kũraha araraha tũngĩkiuga atĩ na tũcokerie Ngai ngatho tũngiuga atĩ he mũndũ wĩga thĩna wĩ matharaũ thĩna ũgũcong'ithagia ũgakũima thauti ũgakũmenithania na andũ ũgoka raibu onage nĩguo ũyũ ndũrakũhitha ũgakwarĩra thĩna ũgatũma kĩriũa gĩkwarĩre thĩna nĩ ũrĩ matharaũ thĩna nginya nĩ ũtũmaga ũhĩngwo gwetu nĩgetha andũ arĩa marahĩtũka mone tu nĩ wagũa na maririkane nĩ ũrĩ thĩna magĩkwaragĩrĩra na mĩheho magĩkorwo na mĩheho magĩkũroraga ũguo tondũ marenda tũmaga gwathekwo kona andũ acio nĩ mathekerera makona tondũ metagĩra downfall yaku wona makĩario kũiga basi aya nĩniĩ mararĩrĩria no ti ũhoro na hĩndĩ ĩyo merwo niĩ ndĩ Naivasha rĩ rĩu ndĩ Kĩnamba rĩ tondũ mwarimũ agĩikaraga ona hau niĩ nĩ ndonaga mwarimũ ngora kũhũra ihenya rĩakwa rĩa 100 no nĩ ndona mwarimũ nĩ ndakiraga ngeciria kũrĩa nyumĩte ũrĩa athomithagio ũrĩa aheaga encouragement ya mũtũrĩre tondũ niĩ for sure ũguo mwarimũ ndeto icio ciothe auga Ngai nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai mwega andũ korwo andũ tu magĩa na ngoro ta ĩyo thĩ ĩno nĩ yagĩra tondũ niĩ nĩ ndakiraga ũguo ona niĩ ngĩkira ũguo nginya mwarimũ ndĩmwĩte haha ũrĩa ũĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũĩ ndoka Naivasha ũguo na ingĩkona sponsor nĩ oĩ thĩna wakwa in and out in fact he maũndũ ndaririkana na gwĩka wega barũthi nĩ kĩndũ gĩa bata waneka wega nĩ ũbuataga mũndũ ndirikanaga Hiramu noguo nĩ twamũteithia eka kĩgeranio na ahĩtũka kũndũ niĩ sponsor wake ona ndiacemanĩtie nake ona ndiamũĩ no nĩ ndirikanaga ngĩreherwo gakandi na ga token of appreciation atĩ nĩ weka wega nĩ gũteithia mwanake ũcio atĩ director warĩ wa cukuru ĩyo sponsor oka nĩ augire nĩ ngwenda kuona mwarimũ ũrĩkũ ngwenda kuona mwarimũ ũcio na akĩndehera gakandi na gatokeni ngĩnengerwo kabahasha nĩguo ndakirire ngiuga mũndũ angĩka wega rĩ ũguo wega nĩ ũbuataga mũndũ tondũ niĩ ona ngĩmũteithia no ndirĩ na mathabu atĩ gwĩ kũndũ tũgacemania na sponsor kana kĩ koguo rĩrĩa ũreka wega ngwenda gũkindĩra ciugo rĩrĩa ũreka wega ũmenyage Ngai e igũrũ nĩ onaga na wega ũrĩhagwo na wega naguo ũru ũrĩhagwo na kĩ ciragwo nĩ he mũndũ oigire nĩ bounceaga bouncing back weka wega ka bounce back ũgagũcokerera tondũ maũndũ mangĩ wonaga rĩngĩ hihi barũthi ũgĩka mũndũ we kũrĩ we wĩkaga oĩ wĩke nĩ tondũ nĩ wega ũreka no thutha ũcio ũkoraga maũndũ mangĩ Ngai aragũkĩrĩria rĩ nĩ maũndũ mekĩte atĩa tondũ thutha ũcio kũringana na ciana ici ũrĩa njũkĩte ndĩciteithĩtie Ngai nĩ aranire athiĩte akĩngĩrũkage ũgakora ndũrahatahata tũmaũndũ-inĩ tũrathiĩ ũgĩkĩra koguo rĩrĩa ũreka wega Ngai nake nĩ okaga akũrathima rĩu we wĩ mũndũ ũmwe warĩa monete transformation ya mũndũ gwĩtĩkĩra ya mũndũ gwĩtĩkĩra nĩ njũĩ ena thĩna ndĩramuona thaa ici na rĩu ndĩramuona nginya mũndũ ũrora nginya nĩ airĩte hau
koguo nä ndä acoketie ngothi yake muona atä kå ringana rä rä a mwä å mwanake nä må rå ngarå mwanake å nä må rå ngarå tondå rä agånya rä tå kona nginya må ndå nä ta mwanake må kå rå ä å kana mwanake må ndå må kå rå må ndå å roneka gå kå guo å kona tå nyakanyaga tå irå å thiå no Ngai nona å rä a amånyoroketie gä kä nä kä o tugaga nä kä ama gä kä nä kä ama na Ngai nä amwä kä ire na Hiramu gå cokera ciugo ici haha mbere na kamera tondå niä nä ngå ä hä ndä ä yo å rarä na thä na na thaa ici nä ndakuona gå cokera ciugo icio Ngai å rä a å rakå rutire kå u å må tå rä re maå ndå no moke na andå no moke na magå teithie na andå no moke magwä ke wega no nä mwendiki wega ekaga nake yumagarä ra ona no akinya handå ona ni amene eni no akinya handå ona ni amene ona Ngai no Ngai å menyage nä å hå thä rä te tondå Ngai ndokaga we mwenyewe korwo nä we wokaga mwenya ona ndå ngä enda må cemanie no agereire thuru andå ona andå ra ndä mwä raga nä å rå ngä gakinya handå iguana na barå thiå nä aramboa ndå kanambowo nä Ngai ndå kanambowo nä Ngai ndahogerirwo nä Ngai gå ka gwaku akä rä guo Ngai ndå kanatige Ngai å tå rä na koguo nä njå nä å gå kinyå na mwana å cio nä we å tå mä te å kinyanä re ha na kwanja tacokera hau mwana å cio å cio Isaac kau karä kamå ndå kahinyä rä kä te rä u ndona nä må ndå å gä te nginya na hinya ta imagine må ndå å tarona ndaraigua na ndararia no nä we å tå mä te å kinya haha nginya njuä rä ndarä mwana å tarä nginya njuä rä thaa ici nä må ndå wä na hinya mwana å cio ririkanage nä we å tå mä te ona tiwe aca å cio mwana gwä two Isaac korwo nä we ndi ona ndingä kå ä korwo nä we wä wikä ona ndona ngä rarä onä rakå no å cio mwana nä we å tå mä te akinya ha koguo mwana å cio må ndå nao mwana å cio må rore we mwenyewe nä wohetwo kä njukumu ä yo marathi atä må ndå no ahote kwä yethera ona å kä maiguagä ra tha Isaac akoragwo arä first priority tondå na nä å kå gä a mwana nä ndå agä ire mwana na nä ekwambia gå kå ra sometimes wendo nä må ndå no må ndå wendo nä å thiaga na å ga shift ũgakora atä rä u no wambia no ehera he ithaka nä wambia rä u ũgathiä kwenja mwana wa menyaga å cio nä we mwana wa first born yaku ä ra waheirwo nä mamu wanyu rä rä athire agä gå tigä ra mwana å cio ona igå rå nä onaga å cio nä we first born ä ra watigä ire koguo akoragwo first priority haya he må ndå å ngä itangenda tå rigana na ndekaiga nä kå ririkanä ra nä nyuma ngwete no reke ndä må gwetere haha må tumia å rä a watå mire tå menyane nawe må tumia å rä a ndarehete studio wetagwo Anastasia na ndehoka nä mwä tä ire igongona å cio wä tagwo Anastasia mwä tä re haha na nä njå no kå må hå rä ra thimå tondå å cio nä må ndå wa mwanya må no må tumia å cio okä te studio akä rä raga we mwenyewe ena mathirä maingä må no ngĩoya video ĩno andũ aya marerorera makĩmũteithia ngĩcoka ngĩmwĩta studio hĩndĩ yokire studio nĩguo Hiramu amũiguire na akĩoya namba yake na akĩmũhũrĩra akĩni connect nake so mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa bata mũno tondũ tiga nĩwe no korwo ndingĩkũĩ nĩguo okay Anastasia wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndagua nĩ thengiũ mũno na njoke ngũre ndĩ mũkenu na nĩ ndĩragwĩtĩra igongona rĩa kũhingũra nyũmba wĩ wa bata ndiũ ũrĩa ingĩkwĩra no Ngai akũrathime makĩria na akwongerere matukũ maingĩ mũno na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Thank you so much. Mũtumia ũcio no wa bata mũno etagwo Anastasia. Ngai witũ akũrathime Anastasia harĩa hothe ũrĩ tigane no menye niĩ reke ngwĩre no na maũndũ ma Ngai no na Ngai abangĩte ũndũ Ngai abangĩte ũndũ nĩ arekaga tu wĩkĩke tondũ Anastasia athiĩ kũ Hiramu nĩ anjĩrire nginya agĩthiĩ na ngĩmwĩra we wathiĩ rĩ ũkandũmĩra tũthi ũguo ona atathiĩte no tũraria na Anastasia nĩwe Anastasia andũmĩire video na ndiakorirwo nderorera ngĩbanga thabarĩ iteroreire video na ngĩthiĩ nginya Naivasha Hiramu ndĩkaga nĩ ũyũ ũguo gũtirĩ video nderoreire icio no nĩ ndaiguithĩkire ndĩrabatara gũthiĩ Naivasha ona iteroreire video icio ona ndingĩkwĩra cihanaga atĩa video icio no nĩ ndokire Naivasha kĩndũ kĩmwe arothi Ngai agĩtua kũrathima mũndũ ũndũ njũĩ nĩ atĩ nĩ ekagĩra mũrigo kũrĩ andũ ithuĩ ona no twarĩ o hakuhĩ nake na Hiramu no we warĩ kũ
warĩ kũndũ kũnene no Ngai athiĩ agekĩra mũrigo nĩ ndoiga atĩ ona ndweroreire video icio tondũ Ngai nĩekagĩra kĩndũ mũrigo thĩinĩ wa andũ akĩenda gũkũhũthĩra we nĩgetha ũke ũkinyie ndũmĩrĩri na andũ arĩa marakire nyũmba ĩno magakuithio kĩmũrigo one ũkaigua wĩna kĩwendo kĩu mũndũ akaigua keneane ciakwa igana keneane ngiri yakwa keneane matano makwa merĩ maya ndikũmenda nĩ mathiĩ kũu ngiri ici 150 nĩ ithiĩ he mũndũ nginya atũmire 150 he watũmire igana cio ndikwenda nĩkĩ tondũ Ngai nĩmakuithia mũrigo ũcio and then kesi yaku nayo nĩ bani kũrĩ andũ marathimĩirwo kesi-inĩ ĩno kũrĩ andũ mararaha mawĩko ma Ngai kũgerera hira akĩrĩ guo mawĩra matungu one mangĩ tũraheo nginya mũndũ akamaka akĩrĩ Ngai nĩ agenagia mũno ngeragia kũmũunderstand ngaremwo tondũ Ngai agwĩkĩra mũrigo we ũgoka ũgateithia mũndũ nawe rĩrĩa ũgakorwo na thĩna rĩo na nĩ ti hira mũgoka gũgũteithia agekĩra mũrigo andũ angĩ tondũ wa wega waneka nao moke magwĩke atĩa makũhatũre so Ngai arutaga wĩra ũguo na koguo andũ arĩa othe hihi matemete itemi thĩinĩ wa wĩra ũyũ na gũkinyanĩria Hiramu haha akinyĩte Ngai niĩ no njugire kĩndũ kĩmwe Ngai amũrathime tondũ niĩ ona ndĩ mwarimũ nĩraigua na ndamũheaga igana rĩmwe ngamũhe magana merĩ nĩkĩ cingĩamũkĩte kũmũgũrĩra irio cia mũthenya ũcio arimũ matirĩ kanyamũ arimũ makoragwo so no kũgeria wageragia no kũgeria no ndamenyire kana nĩ tũgũtangana ndathiĩ ndoya video mandi akĩnjĩra ndirĩ cia gũthiĩ kiriniki Tuesday ndirĩ na mbeca cia ndawa ya Wednesday rĩu ngĩmenya ndawa yake no gwĩkĩra video nĩgetha Ngai oke arĩ wothe tondũ nĩ ndamenyire ũguo ahũrĩra thimũ mandi na Tuesday ona Wednesday no akahũrĩra na nĩ kũrika Tuesday ndiagũtũmĩire ndakũria terera njĩkĩra video takereria ndekeria video no itio iria kĩamba kũhinga mũrango andũ marĩa mambirie gũka nĩ irathimo gũka akĩhingũra nginya ndirisha ciothe nĩgetha mũndũ agakora gũtirĩ mũndũ tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra na Ngai amwĩke wega na amũrathime nĩ harĩ mũtumia ũngĩ ingĩenda Hiramu mũcarie no twende oke igongona mũtumia ũrĩa werire Isaac oige Jesũ nĩ mũrĩithi atĩ ona Isaac atekwaria no Isaac akiuga Jesũ nĩ mũrĩithi mũtumia ũcio mũkũrinũ please aiko he mũndũ ũmwe andũ a Naivasha no aku Olkarao aikorwo kũrĩ mũndũ ũmwe arĩ waku nyina Simon nĩ wa Olkarao kũndũ gwĩtagwo Mũgathĩka thutha wa cukuru ya Mũgathĩka mũtumia mũkũrinũ wĩ hau mũtungu wa Olkarao Olkarao toiga no mũĩ kana yumĩte kũ kwao mũciĩ nĩ Njoro no aikaraga Olkarao kũrĩa Mũgathĩka etagwo atĩa nyina Simon kana Ruth Wanjikũ okay nyina wa Simon kana Ruth Wanjikũ haya he mũndũ ũngĩ ngwenda tũririkane netagwo Macharia Samco Properties Limited akoragwo harĩa Kinamba mũthuri ũcio rĩrĩa tũrathiĩte gũthika Machadi X nĩ atũgũrĩire nyama na mũthuri ũcio nĩ tũikarangire nake na ngenda kũmenyaga story gake nĩ mũthuri wana rĩa thĩna mũno na nĩ mũthuri Ngai arathimĩte mũno endagia mĩgũnda harĩa Kinamba na ndamũthikĩrĩria nĩ akũĩ makĩria nginya gũkĩra ũrĩa wĩ ũĩ tondũ nĩ anjĩraga Njoroge nĩ ndagũraga makara maingĩ gwakwa tu onakorwo ndikũmahũthĩra nĩgetha Njoroge akagĩra makara gũkũ mũndũ ũcio nĩ agũteithĩtie na njĩra nene mũno na Macharia harĩa hothe ũrĩ tondũ nĩ ũkwĩrora video na mũndũ kuona Macharia ũcio wa harĩa Kinamba Mr. Macharia ndikwenda gũgũtengũra Mr. Macharia wĩ harĩa Kinamba shopping center nĩ arĩ office ya kwendia mĩgũnda hau ĩtagwo Samco Properties Limited na ĩkorwo kwĩ mũndũ kwenda mũgũnda area ya Naivasha na Kinamba ahũrĩre Mr. Macharia amũhũrĩre thimũ Mr. Macharia nĩ ekũmũteithĩrĩria nginya nĩ anjĩraga baruthi wendaga buroti na gũkũ rĩ ũkanguo nĩ kũrĩa ũgũra buroti na gũkũ mahiũ na nĩ anorire mũno hĩndĩ ĩyo tũimĩte mathiko Ngai witũ akũrathime mũno Mr. Macharia na nĩ njũĩ biũ Hiramu ndũngĩarĩire thĩna Mr. Macharia kuo wamũhoeta nginya ũkamboeka nginya we mwenyewe ũkona nĩ ũraconoka nĩ ndathia nginya kũrĩ we ũguo kana rĩngĩ akanjĩta gwake
Ni ndakinya gate-inĩ ngaigua ta ingĩcoka na ngiuma mũciĩ nyuma na morali mũno ndakinya gate-inĩ ngaigua rĩu rĩ ngũthiĩ nĩ ngũmũrora niĩ ngona ndikũhota rĩngĩ ona nĩ ndathiaga ngacoka ĩni Ndero tũheane namba ya Macharia nĩguo tũgwĩka ke twethe namba ya Macharia Ngĩcaragia namba ya Mr. Macharia rĩ ira mu nĩ ngwenda ũririkane gũcokia ngatho he mũthuri ũngĩ wa kũrĩa wathomagira cukuru ũgwĩtwo Reverend Kinyanjui. Reverend Kinyanjui nĩ ndĩraririkana kanyũmba karĩa wanĩirwo harĩa keheririo Washman nigetha moke maikare ha ũcio nĩ makĩrwo maikare mehere mathame kanyũmba kau athĩrwo kanyũmba hau aroragĩre mwana ũcio ha koguo ũcio nĩ mũthuri wa bata ahi rĩngĩ tiga ataramenyete nĩ njũona no akora igongoni rĩrĩa mũthenya wa Sunday koguo no wega ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mũthuri mwega onake nĩ Reverend na nĩ mũthuri wĩ ũtana na wĩtha na no menya ndarĩ hostel nĩ ciarĩhagio cukuru no we no na ndarĩhagio koguo ũcio nĩ mũndũ wĩna tha na wĩna mawĩko mega na koguo no wega ũmũcokerie ngatho harĩa arĩ na nĩ njũĩ angĩigua riboti ta ĩno na eyonere video ta ĩno etagwo Reverend Kinyanjui Ngai akũrathime wa IC Naivasha Technical Ngai akũrathime na ndukanage no ngĩkamũhoya agakũigua Reverend ũngĩakorwo mũbataire na njĩra o yothe ona hi agoka na arũgame ithenya rĩu ndakanareke ũconoke nĩ ngũcokeria ngatho Reverend Kinyanjui wa kũrĩa AIC Technical Training School Institute na ũngĩ itekũriganĩrwo nĩ chaplain wa AIC Naivasha Technical thauti mũndũ no ũtarĩ na thauti haha tũtirĩte no we no yaku ĩtaroima era thauti baba Raici waguo no koke niĩ nĩ gũnyanũka haha na bodi ndatheri ũngĩ itekũriganĩrwo nĩ chaplain Mr. Kimani ndikũriganĩrwo nĩwe tondũ nĩ atuĩkire Reverend Reverend Kimani nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wani supportagi nginya kũnjarĩria anjĩtaga gwake tũgathiĩ tũgaikara thĩ niĩ ndaingĩra gwake rĩu nĩ wakĩmenya rĩu no nginya wĩ mũhũtu no ndĩrenda kuga wĩ mũhũtu ndaheo mũgate hau na matumbĩ ngauga ngũnyua gacai no hĩndĩ ĩyo ndĩroria mũngĩhĩtia mume haha ingĩkameria one touch nĩ ngũmacokeria ngatho ciothe he mũndũ ũgahoya this story begin Rũkũrani thĩinĩ wa channel ĩno ya Barũthi TV thaa 2 cia ũtukũ mũndũ kwenda kũmenya harĩa rũgano rũrũ rwambĩrĩirie thaa 2 cia ũtukũ hwaĩ-inĩ video rĩ ho no gũpremia ndĩmĩ-uploadĩte ũguo ngĩingĩra hau ha Barũthi wa TV ũthiĩ gwa videos nĩ ũkũmĩona hau ĩkũrani wega thaa 2 cia ũtukũ no ĩ hau already so nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũria kĩũria kĩu nĩrona tũkĩrwo twĩte ketwambe tũheane namba ya Macharia mũndũ kwenda namba ya Macharia ũcio wendagia mĩgũnda wĩ harĩa kĩnamba ũcio wateithirie Hiramu mũno namba ya Macharia nĩ 0723 204 783 0723 204 783 na ndamĩpini haha ũguo we ũkũmĩendaga nĩ ũkũhota kũmĩona nĩ ndamĩpini hau thank you so much he mũndũ tũrerwo twĩte Dr. Mũgĩkũnjo yote nĩrwo Mũgĩkũnjo ũrĩa wa Inooro FM nĩ rwake nĩruo hũthagĩra thĩinĩ wa video ciaku nyingĩ ũrĩa mikate sijui nini exactly nĩrwo Dr. Mũgĩkũnjo nĩ njũĩ nĩ tũkwaria nake nĩ mũrata wakwa mũno itanathiĩ Kĩgoco FM nĩ ndathiaga gwĩka advert Inooro na nĩwe wanjĩtaga ndĩmuonaga tarĩ mũciari wakwa nĩ anderire ga season keho mũthuri wa mwanya mũno na wĩkoro theru na wĩkoro njega mũno makĩria so Ngai witũ akũrathime Dr. Mũgĩkũnjo na nĩ njũĩ nĩ ngũgwĩta nĩgetha onawe ũgagĩũka na tũgĩkorwo na ihinda rĩega hena andũ twĩtĩte tigwĩta moigĩte nĩ maroka na amwe aini arĩa moigĩte nĩ maroka nĩ tũrĩgie na Wangari wa Kambera ndika nĩ nyĩmbo cia Wangari wa Kambera nĩ tũraririe nake mũthenya ũngĩ matatũ cia gwitũ nacio ithiaga tene ngari cia gwitũ nacio ithiaga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke ũcio nĩ Wangari wa Kambera nyĩmbo ici nĩ tũciũĩ ona tũhonokete ũguo nyĩmbo ici nĩ tũciũĩ hena kũisikiliza
kuisikiriza inete atiriri nikuririkana rwimbo rwake ati ndekuhuha mundu na huhe mwaki ati ona ngaciaka atia ati oiguaci andamane umenye uthie ndiguthie nigukanyukia uthie uthiete ndukarugame ciandamane etagwo sikiriza ciandamane basi rwimbo rwega muno rwa njaka ndiarigarore he kuinago oiguaci andamane umenye uthie ndiguthie rwimbo rwega muno makiria riu onake nĩagakorwo gũkũ na of course ũrĩa ũkahingũra nyũmba na another than Reverend Kephas Karanja wa CCI Dandora no ũgakorwo akĩhingũra nyũmba ĩno mũthenya wa Sunday. Pastor Gitahi kuma kũrĩa CFF Donholm na mami wa mamu wa mutumia akakorwo kũrĩa ndika nĩ UK kana US ona Pastor Gitahi nĩ agakorwo gũkũ na nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Ũngĩkenda gũtuĩka mũgeni Sunday wa gĩtĩo ndũkaigua hingĩrĩirio aria na ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩrecognize ageni yothe arĩa makenda gũtuĩka ageni mũthenya wa Sunday. Nĩ mũthenya ũcio tũkĩhingũra nyũmba no twende gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũigĩra hira wĩra ũrĩa marĩrĩaga ũrĩa rĩu tũkũmatigĩra marĩhotaga kũmaprovidera tũkũmatigĩra wĩra mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩonganĩria kagĩna. Yes, so acio nĩ amwe andũ arĩa moigĩte nĩ maroka. Angĩkorwo wĩna mũndũ wĩ Kenya ũngĩhota kũ invite condition nĩ ndĩcitumĩte ona kũrĩa group-inĩ ngũcio nĩ ndĩcitumĩte na koguo angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka no wende ona mũndũ fulani ũĩ akorwo agĩũka igongona-inĩ rĩu it is well no mwĩre no mũkaribishe na ndĩreciria maũndũ mothe nĩ mauka. Condition nĩ ngũcitũma kũrĩa group-inĩ nĩgetha mũndũ wothe ũraiguithĩka no ende gũkorwo arĩ part ya andũ arĩa magakorwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ kana arĩ mũgeni nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hiram heana namba yaku ya thimũ. Twĩna bills pending, bill ĩmwe ya iria pending nĩ 152 cia mwako finishing, icio nocio mbeca iria tũtigĩtie cia kũrĩkia nyũmba nĩ ndĩku actually ũcio nĩ thirĩ ĩyo noyo deficit ĩrĩa twĩnayo ya 152 peke yake icio nocio itigarĩte gũkorwo tũkĩrĩkia tũmathirĩ tũrĩa tũmacungũcungũ tũtigarĩte na nĩ twa maũndũ maronania mongerereka kũhaka tũrangi tũu tũrahakwo gũkũ na tũwĩra tũnini tũrĩa tũratigarĩte gwĩkĩra roads na ndũ. Haya no rĩu tũrĩ na budget ya kĩndũ gĩgwĩtwo mwako na budget ĩyo nĩ kuga atĩ budget ya igongona budget ya igongona iyo nĩ budget ĩtararĩho no nginya tũkĩra fixate no nginya tũkĩrugĩre andũ no nginya gwĩkorwo na karwĩmbo hanene no nginya tũkorwo na gũkĩhumba Hiram na Wanjikũ no nginya hakorwo na hema twakorwo nayo na itĩ no nginya hakorwo na na PA public address no nginya tũthiĩ live uninterrupted tũgakorwo live uninterrupted nĩguo tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya mothe nĩ mahota gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na tũgaicokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. So ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie na gũkorwo atĩ mũndũ wothe wĩ haha angĩtũhe matano kana ngiri thirĩ ũcio wa 152 nĩ twarĩkania naguo na hihi ka budget kanini ga ciringi ta roughly 150 kana 200 no nĩ wega tuge Hiram tũtanarĩkia live stream ĩno fridge nĩ ngũre. Haya he mũtumia ũrĩgĩte nĩ kũgũra riko no maragĩa na kaũndũ karitũ mami wao arakoma kũrĩa Avenue Hospital na tũkamwendera kuona kwa na ihenya no nĩ arongereire 10,000 harĩ iria tuma nacio na riko nĩ tũgũrire. Twĩna riko, twĩna fridge, twĩna microwave, twĩna TV. Icio nĩ indo iria iheanĩtwo so far. Nĩ tũretĩkia Ngai atĩ tũkiuma haha nĩ tũkuma twĩna set ya itĩ iria tũrĩgire roka 7,000 ta gĩtĩ kĩa goro na gĩtĩ gĩthaka mũno na dining ya 30,000 icio nĩ 100,000 na rĩu kuma hau rĩ he mũtumia weranĩire marĩrĩ na mĩkondoro no tũrehoka nĩ ũkwaranĩirie na ithuĩ between ũmũthĩ na rũciũ na kũngĩkĩoneka mbeca nĩ tũkũgũra indo icio no nĩ harĩ ũrĩrĩ mũgũre already wa Isaac mbeca icio ndagũtũmĩire ciratũmĩrwo nĩ madam ona Isaac tũtigatige tũkĩmũgweta gĩtanda kĩa Isaac nĩ kĩgũre. So ngwĩci tũnyamũ tũu tũngĩ no tũnyamũ twa riko na kĩũguo no rĩu twĩna dining na metha ya hau harĩ ũguo kĩrĩa hau sawa hau ũguo nĩndukanĩirwo metha ĩrĩa ĩkoragwo table room na itĩ of course kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ
dining nĩ ndoiga na itĩ na metha, TV yeho na ga sideboard kanini. Yes, icio nĩcio indo iria tũtigarĩtie. Na rĩu mĩena ya riko rĩ, atumia mĩena ya riko nĩ tũrĩgĩte utensils, thaburia, pressure cooker mwenayo, tũindo tũrĩa tũbataranagia kũrĩa riko. The beauty thing nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo chef agoka na indo ciake cia kũruga na cia kũrĩra. Chef aroke bangĩte ũguo twĩna chef, twĩna cibu rĩu. No kũrĩa nĩtoga nĩ cibu wa itũra rĩrĩ. Cibu wa itũra rĩrĩ tũkwenda tũmenye akoragwo kũ, nĩgetha agĩũka akenyite andũ ũgeni. Nĩgetha atũhe borithi cigana ũna. Ĩni. Tikana kĩogoro. So by between ũmũthĩ na rũciũ tũkorwo twaranĩirie na cibu nĩgetha tũmwĩre kwĩna igongona rĩrĩ no na kana gĩkũhũrwo nĩ CS mũtahikagwo he andũ ndaigua matũnganĩte kũu nĩ ũĩ merage aca niĩ ndiũĩ tũkwaria na cibu. So Hiram heana namba yaku ya thimũ nĩgetha tũrore kĩrĩa kĩraingĩra mwena ũyũ. Heana namba yaku ya thimũ na before heanĩte namba yaku mwarimũ taheana namba yaku ya thimũ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩenda kwaria nawe. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 148 707 0713 148 707. Na tũtanahinga barothi rĩ wanjia kwaria ũhoro wa itĩ ndarikana ona video inĩ ndonire watigĩra Hiram itĩ gĩtĩ gĩaku na kĩrĩa ikaragĩra rĩu natiga kĩu wamũtigaire kĩrĩa ikaragĩra kĩrĩa kĩa magũrũ maigana nĩ ndamũtigire gĩtĩ gĩakwa kĩrĩa ndahũthagĩra gũthiĩ ona kĩrĩa kĩhuaga gatagatĩ gĩtĩ kĩrĩa ndathiaga nakĩo shoot rĩ kuoya video nĩ ndakuagĩra customer wakwa gĩtĩ kana ũrĩa ndĩroya video gĩtĩ rĩu rĩrĩa ndathire ngĩona kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikarĩra nĩ kĩhĩu gatagatĩ ata kĩu nĩkĩo kĩ nyũmba na rĩu atĩ araherwo iria tugaga cia bono atĩ araikarĩra ũguo ũcio akĩrĩ we Ngai ugaga Ngai kokaga atĩa ũguo nĩguo Ngai okaga tũkĩhinga tũroreta kũhinga rĩ ndũkende wĩra ũyũ wa Hiram ũrĩkĩrĩre ũtatapĩte irathimo icio. Reke mũthenya wa ũmũthĩ tũtikahingĩrĩrie mũndũ ũraigua ena 200 ena 3 ena 4 ena 1000 ena 2 ciake 2 3 4 5 ngiri 20 ngiri 50 na nĩaraiguithĩkaga nĩekwenda gũkorwo arĩ part ya mũciĩ ũyũ na akaiguaga atĩ he handũ akire nyũmba. Tũhe namba yaku Hiram ya thimũ nĩgetha mũndũ ũraiguithĩkaga biũ nĩkwenda gũkorwo arĩ part ya mũciĩ ũyũ athiĩ na mbere na gũtũma mbia ciake na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ na Ngai nĩegũtũrathima. Na ũmwe wa arĩa matũma etagwo Susan ena Poro nĩatũma ciringi 1000 nĩatũma ciringi 1000. Jane Mugo nĩatũma ciringi 200 500 kuma kũrĩ Susan Maina. Hena watũma ciringi 200 ta Susan Kariuki 300 kuma kũrĩ Ann Mwangi 550 kuma kũrĩ Joyce Wambugu 200 kuma kũrĩ Hana Wanjiku 500 kuma kũrĩ Rose Kimani 500 kuma kũrĩ Ruthi Kiarie. Ĩni tuthiĩte wega biũ andũ nĩ matũma indo ciao na thengiũ kũrĩ arĩa maratũmire kuma mũthenya wa ira nĩtwamũkĩrĩte mbeca kuma kũrĩ mũndũ wetwo Elizabeth Njambi Karĩmi, God bless you. Nĩtwamũkĩrĩte mbeca kuma kũrĩ Catherine Jerry Kamau, God bless you. Mary Karanja thengiũ nĩtwamũkĩrĩte Mary Kariuki nĩtwamũkĩrĩte mbia ciaku. Miriam Wanjiku nĩtwamũkĩrĩte mbia ciaku. Jacinta Muciri nĩtwamũkĩrĩte mbia ciaku. Caroline Mburu nĩtwamũkĩrĩte. Teresia Kungu, Betty Dorothy na Agnes Magodu, Ruth Wambui nĩ amwe arĩa matũmĩte mbeca. So tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ wĩ haha onokorwo nĩ 2 kana 1000 kana 5 kĩrĩa wĩ nakĩo tũikĩrie tũkĩhinga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya tũhote gwĩka ũndũ ũngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 ĩkũruta ũ Hiram Njoroge Kamau. Njoroge Kamau. Na we ũrahũra tiga kũhũra nĩ ndĩ na namba ndĩna thimũ ĩno ya Hiram nĩgetha ngorwo ngĩona andũ arĩa maratũma. Ĩni cokera namba ĩyo rĩngĩ Hiram. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau kana Hiram Kamau. No mũndũ wothe ũrahũthĩra Western Union kana MoneyGram ũhũthĩre Hiram Njoroge Kamau ũkĩka atĩ nĩgetha itikae kũra kana ciage kuma nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra rĩtwa rĩmwe.
Ndresi yatuthiete na mbere wega biũ. Thank you Doris Wahome na watu 500 200 kuma kuri Nigeria 3000 ciatumwo na Equity. Susan Mutiso thank you muno makiria. Na amore maratuma na Equity ici mwene cio nĩ irarega kwĩyandĩka kuri angĩ maratuma na Cooperative. Grace thank you muno Caroline asante. Wow Remit Hana thank you 3,000 nĩ cia kinya. Ni cifuro gũburo thaa ici nĩ ũhoro wa gũburo cingĩre kũingĩra tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ na Ngai nĩ akũmũrathima. We nawe ũrenda gũtwĩrorera live mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte, ikũrũka hau kĩra nĩ ũkuona button ya red yandĩkĩtwo subscribe. Make sure no wa subscribe nĩgetha mũthenya wa Sunday tũingĩre live tũkaingĩra kĩndũ gĩthainĩ gĩa 5:30 ndũkorwo nĩ ũkona notification ya gũkwĩra nĩ twaingĩra live. Ona ũtuĩka nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wetereire, no nĩgetha ũmenye nĩ twaingĩra nĩ ũkona notification wetĩkĩra gũ-subscribe hau thĩ. Maũndũ mothe makorwo mega. Ani gĩcũhĩ na watu 500, Ani Kuria 200, Margaret Gĩtaũ 200 kuma kũrĩ Rĩa Ndegwa, 5 kuma kũrĩ Christine Karanja, 3 kuma kũrĩ Francis Muniu. Kaumuke mara mutana kuma kuri yani Gicuki thank you muno makiria na tugiuka hatuma ngiri 98 thaa ici twĩ ngiri 112 ndio mwana rĩu maũndũ no marathiĩ wega. Ĩni cokera namba yaku ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ ahũtire. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. Ndio ya ndumezia atĩrie ndiko ndĩ mũhũtu nĩ kwĩhe saiki. Niĩ ndĩ mũhũtu no menye ndoima haha ĩtũtiaria ithaa na kĩndũ ndĩthiĩ studio kwaria mathaa mana. Hai na no thiĩ nginya itarĩ mũrĩu bado na njarie mahiũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Lecho Kimani ciringi 200 nĩ cioka 500 kuma kũrĩ Ann Matoke. Mũndũ gwĩtwo Lucy Nyaga 200, Catherine Wanjiru Kĩricho 200, 250 kuma kũrĩ Florence Gĩtobu, 500 nĩ cioka na KCB nĩ gũkwĩra nĩ ciao. Mũndũ gwĩtwo Ole Chukimani 200, Janet Mwareri 1 Janet Mwareri 1500, Monica Wanyoike 300 from Nancy Roli, 500 from KCB. KCB shoka kuma kuri Magdalene Wanjiru Masharia na no tũrathiĩ wega. Thank you so much Grace. Hamwe na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma kũrĩa YouTube nĩ ndĩramwĩkĩrĩra namba ĩyo kwa wĩingĩ nĩgetha we ũrabatara namba ĩyo nĩ ũkũhota kũmĩona hau. Yes na ihenya mũno makĩria. Ĩni atũgakorwo na MC nĩ wega thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũroiga tũrabatara ya igongona no nginya tũtare MC, chef, live stream, kwĩna tent na by the public address rĩ tũraheirwo nĩ DK Karanja. Akorwo harĩ mũndũ wanagweta tũkĩambĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ DK Karanja mũno. Nĩ nyĩmbo irĩkũ cia kũrathimaga cia DK? Rwĩmbo rũrũ inaga atĩrĩrĩ Ngũkwa bara aria na ngũgoce ngũkũngũ ye kũire ndĩ ciothe rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Rũngĩ andũ akwa kũndega nĩ mandegete no makĩnjigua makamena na ndamombire mahanaine na niĩ. He rwĩmbo njiguire video-inĩ ĩrĩa twete ya mbere biũ rĩ he rwĩmbo rwakũtire rwa Nduta na mũndũ ũrenda kuona video ya mbere ĩrĩa ndoire Hiramu nĩgetha tũke haha tũkinyĩte ũthiĩ YouTube wethe Barũthi wa Thayũ nĩ ũgũkora ũthiĩ gwa videos nĩ ũkũmĩkora hau ĩrĩa ĩrani thaa 2 cia ũtukũ. Video nĩ tũkũmĩcokera ĩrani thaa 2 cia ũtukũ ũmũthĩ mathaa ma Kenya nĩgetha andũ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra na magacanga no matũkoreire gatagatĩ mamenye kũrĩa tumĩte. Ĩni Okay. Rawa Nduta. Nĩ njũĩ ndingĩongerera ona rũciũrĩro mũtwe nĩ njũĩ ndingĩhotithia ona mũthenya ũmwe no kĩo ngũiganĩra nĩ harĩa anjigĩte tondũ nĩguo onire arĩ wega kwagĩrĩire. Wow. Tũrendaga ine no tũramũrire ũkwenda kũmemerekia komediani kana mũini ũcagũre kĩmwe. Mũndũ waiga arabu mwarabu azime wifi hiyo siku I can't imagine. Mũthenya ũcio wa gũthiĩ live ngwĩcirie mabũrũri maya ma arabu mwarabu azime wifi hiyo siku.
no ari Ngai nĩ akamuteithia ndakathima. Namba yaku ihira mũgĩcokerera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. Ati ona Barothi na Mũrũri nĩ maine korabu. Nĩ kũinaga wa Kambera. Ati iwaigua cia ndamane menye gũthiĩ na gũthiĩ. Gũthonga nĩ kũconga. Acio nĩo iria ndaci arĩa makonfirmĩte nĩ magakorwo na ithuĩ mũthenya ũcio. Kanyundo aroigire atĩa? Kanyundo nĩ ndamũhũrĩire ndĩraigua tũtũragia. Aya rĩu hau hangĩ. Beba ya Ngai nĩma nĩwe tũtũragia. Aya muthenya wa rũciũ rĩ tũgakorwo na Nancy Chege mũthenya ũcemania nake muthenya wa rũciũ na nĩ ndĩrehoka smart card yaku nĩ nyumu no nginya gĩkorwo yumĩte mwanake nĩ arĩkirie driving tũreteire smart card na koguo nĩ ndereba maarufu ndereba maarufu ahota kuhonya ndona mũndũ ũrĩa cia driving hoka ntuku update by rũciũ na tũkwo twacerera mũndũ gwĩtwo Ithaka before Sunday hopefully Ndagĩtarĩ wa Isaac onake nĩ agakorwo na ithuĩ mũthenya wa Sunday nĩgetha update andũ maũndũ maiganona. Maleki hana hata zima net inshallah. Atiaretwo Maleki. Maleki. Inshallah. Inshallah kana nĩ naku. Inshallah. Kana nĩ kiendara. La. Nĩ ũguo tũthiĩ ũhoro. Gwĩtũrĩkĩra ngobu. Naiguo karithia gatende. Alice Njoroge nĩ atũmaigana Jacinta Ngata 300 4500 cioka na Equity nĩ gũkũra nĩ ciao. Esther Kaime 500 kuma kũrĩ Paris Gĩcohi. Anastasia Wanjiku 500 200 kuma Equity. 500 Mathai Hatu atomaga daily. Ũcio Mathai Hatu harĩ ori Ngai akũrathimage irathimo ciothe. Irene Gora 200 Equity hemu ndatoma na Equity 500 200 kuma kũrĩ Lucy Mutathi 100 kuma kũrĩ Joseph Kuria mũndũ wĩtwo 1000 Peter Mwatha ngiri Beatrice wa magana merĩ kuma kũrĩ Maureen Jaumvimwe onake atomagwo mũthenya Mary Wambui 200 300 kuma kũrĩ Nancy Rori. Ona kũrĩ ingĩ haha maybe no kũrĩ nyita marĩtwa mamwe matumaga daily ũguo nĩ andũ aingĩ mũno matumaga o mũthenya na thengio kũrĩ arĩa maratumana nginya Cooperative Bank angĩ magatumana Equity Bank. In Vincent Kanyua Muruthi, thank you. Marcelino Enterprises, God bless you. Asante sana. Udogo ito Magdalene Wanjiro Masharia. Asante sana. Na arĩa angĩ othe marathi thaa ici twĩna ngiri 124. Tũkaci na itaitĩrĩ ũthĩ ngiri 124 no na magana merĩ macio igana rĩu ngiri icio igĩrĩ inya ithano nĩcio iratũma tũthonge gũthonga tũhe namba ĩyo ya thimũ rĩngĩ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 no nginya nyanĩrĩra nĩgetha ũmenye no nginya 0723 910 582. Haya hena mana ma 50 matumwo nĩ Jenny Bogua no tuthiĩte wega asanteni sana. No rĩu Barothi njũria atĩrĩrĩ ũria athuri mathire kũ? Ngwĩciria athuri metereire igongona. Athuri metereire rĩrĩ mũthenya wa igongona ũkinya mwaka marĩ ageni agĩtĩo basi mwĩ karibu mũno athuri mwĩ karibu mũno sana. So namba ya Hiramu ni 0723 910 582. Jerry Mukunya, Barothi nitaja niko inside as usual, though I'm not notified when you are online. Woi, make sure when you subscribe na wahutia ka notification button nike hau. Wahutia ka notification button nike hau ri, no riona ka notification goka haha iguru. Gakwira Barothi and Hiramu ako live. Ini horocio korore mwaga athuri men's conference matire maroima icio nĩ report ciacio ikuhĩtwo mukira kuma kũrĩ Tanasha 24/7 ini nwanyita report yo mwathinoke moria rĩngĩ matire maroima orio kiuria kiu rĩngĩ matire maroima basi ndikwaria rĩngĩ ona ithuĩ toima haha twarĩkia kũhingũra nyũmba tũgathiĩ men's conference ini
tutikaria cio ti murugamo wakwa niĩ ndauga nĩ maigua ũrĩa wauga. Haya, John Ng'ang'a nĩatũma 550, Eva Wambuto nake nĩ ndĩmuonaga o mũthenya nĩatũma 500, na ici twĩ ngiri 125,997. atĩ John Ng'ang'a Ini rathimo mũno John. We nĩwambia rĩu nĩ hĩndĩ rĩu no tũtekwarĩtie rĩ. By the way, John Ng'ang'a nĩ mũndũ nĩkĩo wamba gũpũzi ndikũmenyete ndikuririkanaga. Thank you. Athuri arĩa tũrĩ gũkũ tũkĩrorera ũkai please andũ arĩa marerorera nĩ andũ 661. So hatingĩaga athuri ta 300. Basi ona merĩ tu tuge merĩ. 0723 910 akihira mukisikia kila das niĩ ndihithaga mũndũ wa Ngai nĩ kumbũrania mwana mwega no nda na eni na mũtwe mũtungu bas. We are 3 hours behind, but we will make sure I tune in for the ceremony. The beautiful thing is tugathii on live mathaa matano ũguo nginya ũrĩa ũgokĩra after 3 hours no agatukorerera no rĩ nĩ agagĩkora maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere nĩguo. So namba ya hiramu nĩ 0723 910 582 0723 910 582 na njokerie kambuni yakwa Kĩgoco FM Kenya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria na we wĩroragĩra Kĩgoco. I mean, we ũthikagĩrĩria Kĩgoco wĩ diaspora nĩtũkwendete mũno. Ũngĩthiĩ hihinya www.kigocofm.co.ke nĩ ũkũhota kũnjigua hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 cia Kenya nginya thaa 3 cia ũtukũ. Na kũu nĩkuo tũrehaga testimony Monday. Ũguo maũndũ maya mothe moimire kũhetũkĩra testimony icio nĩho tũmenyanĩire na Hiramu he hĩndĩ arokĩte radio-inĩ tũraheana rũgano rũrũ na koguo maũndũ maya mothe moimĩte radio-inĩ ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Radio ya bata mũno. Ũguo radio ya Kĩgoco mũrũgamĩrĩri witũ mũnene mũndũ gwĩtwo Mr. Simon Kirathe. God bless you so much. Ũkũheanaga platform imwe tũtingĩkinyĩte haha tũtingĩamenyanire Hiramu tiga nĩ Kĩgoco. We thank God for that. Na we wĩ Kenya Nairobi tũnyitagĩra 98.6, Mombasa nĩ 102.3, Taita Taveta nĩ 107.1, Meru nĩ 106.3, Mount Kenya nĩ 90.6, Laikipia nĩ 94.9, Nakuru nĩ 104.5. Nĩcio ciothe tiga kũmaka Nakuru na nĩ anyitagĩra 105.0. Haya ũngĩcoka ningĩ ũthiĩ rĩrĩ ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo Play Store nĩ ũgũkora twĩna app ya Kĩgoco ya Kĩgoco FM Kenya. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũkora application ũngĩthiĩ gwa Play Store kana App Store download ũtũthikagĩrĩrie mahinda marĩ mothe. Kamondo nĩ agakorwo in the house wewe agakorwo akĩringithia hena tiga rũrũ rweru ena rũngĩrũ rweru toĩ rwa wanu mane arandomĩire iyo atũmire iyo mwaki fire Ngai amũrathime kamwe agĩthaka we ĩni nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ erĩga kũgĩa mbĩ we haya ai nĩ icio ndiũĩ ndũĩ nĩ ũtakĩrĩ wanji Kamondo ena mũndũ ena mbĩ horera mũcere ũhũe maĩ nĩ ngamiona heane ndeto icio. Wow, thank you God. Baroni tuthondekere show ya gutucarĩria andũ arĩa twĩ masingles. By the way, thũrĩkie maũndũ maya wona na nĩ maraugĩte harĩ ũngĩ ũraugĩte atĩ nĩ arenda gwetha mũndũ. So namba ya M-Pesa ya mũndũ ũrĩ Konsombura nĩ 0723 910 582 0723 910 582. Na Reverend Kefasto no kahingũra nyũmba rĩ no twakona kasande no kahingũra nyũmba rĩ kũngĩkinya kũrĩ andũ megũkorwo mamenyanĩire ha online na no mende manyitithanio magakorwo me igongona-inĩ rĩu mahiũhe na keki ya kũhingũra nyũmba makari oyo magokana so no mũke mũnyitithanĩrio. Wow, he mũndũ atũmĩra 21,000 Kenyan money 21,000 harĩ mũndũ atũmĩra 21 kahinda-inĩ gaka tũraria story haha. God bless you so much. He mũndũ atũma ciringi 200 Abikaru. God bless you. Jose Kedongo atũma ciringi Jose Kedongo netuma ciringi 100. God bless you so much. Igana kuma kuri Wilson Gishoke asante. Mase Murage 500. God bless you. Domitila Nyaga 200. No tũrathiĩ rĩu twĩ ngiri 148 atũthiĩte wega.
kama ndo ndagoka na bei Freshia Hutchinson ona nĩ nyonete ũteithio waku Freshia Hutchinson ulifika na uliingia salama. God bless you. Farodhi Kamodo ni favorite ya Farodhi na wengi starting with me here, so hawezi fugiwa nje hata nukta. Ukweli Andũ arĩa ndanateithia na channel ĩno ya Farodhi wa Thayo TV matongoretio nĩ Happiness, magacokwo nĩ Muigai Junior ũrĩa mũrathomithĩria kũrĩa Mathenge Technical. Nĩ nyuĩ mũtũmĩte mbia cia gũthomithia, so far nĩ tũrĩhĩte semester igĩrĩ, tika nĩ igĩrĩ kana ithatũ, so nĩ agoka Sunday nĩ mũkamuona na aringithie rwĩmbo kada hiyo kwa hana Muigai ona ha takuja siku ya Sunday acio nĩ amwe arĩa ndeithĩtie magakorwo na Kamondo na nĩ njũ harĩ na angĩ kana tatũ magoka nĩ amwe arĩa makahota kũrũgamĩrĩra acio angĩ na Anastasia. Na Anastasia, of course, na Anastasia by the way ndikũriga nake nĩ beneficiary agĩũka haĩ na thirĩ wa 100 na arĩhirwo wothe bas. Really Mama Jeremy, we welcome you, you are part of the project. Mama Jeremy ũrĩa wĩ kahĩ getagwo Jeremy onake nĩ agoka nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magunĩkĩire thĩinĩ wa channel ĩno. Ndĩrahoka nĩ makona ithuĩ mũthenya wa Sunday. Tuhe namba ya thimũ Hiram. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 910 582. Mire wagarega Farodhi na nije ũnjethere mũndũ. Hai, alikuwa ndo ndĩkĩtie kuona kwa ihinda rĩrĩ ndĩkũrĩa gwĩtwo Thika Technical ndĩkũrĩa Thika Technical na rĩo rĩ cukuru nene na ũndũ ũrĩa study ĩrĩa nyonete visibility study nĩ atĩ mwana wa mũirĩtu nĩ etĩkĩrĩte gũthoma tondũ percent ĩrĩa nene ya airĩtu arĩa me cukuru nĩ aingĩ gũkĩra anake. So mwana wa mwanake nĩ tũkwenda tũrute magũrũ ndo. Mwana wa mwanake na nĩkĩo igona haha tũgĩta thuri matironeka atumia nĩ wengi maratoma nĩo mareka atĩ koguo tũthome nĩgetha ona tondũ airĩtu wa magĩthoma rĩ marenda athuri onao at least mekĩte atĩa na rĩu agĩkorwo we ndũrenda kũruta magũrũ ngonia rĩ ona nĩ ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ. Koguo twĩtĩkĩre gũthoma anake tũgĩe kothi gũthoma to nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ university kana kũ gĩa kothi yaku wagĩa kothi nĩ ũkũgĩa kawĩra wagĩa kawĩra rĩ ona mũhiki wagĩthiĩ kũmwĩra rĩu ndĩrenda na ndĩrenda rĩ rĩa gũkũigua na rĩu wagĩthiĩ ũguo agĩkorora ũguo ndaramenya mbere na thutha ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau na mũndũ wothe kwenda gũtuĩka mũgeni mũthenya wa Sunday nĩtũmũkaribisha mũno ũguo no akorwo arĩ party itũ tũgũcokeria Ngai ngatho. Veronica Changari, thank you. Beth Gakoru, thank you so much. He mũndũ ũhũrĩire haha mũno reke ndĩmwĩre twĩ live Madivan twĩ live YouTube rĩu nĩ ũraiguo nĩ andũ so nikio ndakũrenga no me rĩu ndĩmwĩrĩte ũguo nĩekũhota kũhorera nĩguo yes rĩu Hiramu rĩ angĩhota kũmenya rwĩmbo rũrũ rũigaga ndigana netagwo na Ncema kana etagwo atĩ rugaga nĩ wega mwathi nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ wega mwathi nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo hinya wakwa kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo ũteithio wakwa. No igua rĩu kiugo kĩu tondũ nĩwe ũmwĩrĩire ciĩranĩro na kiugo kĩu agĩtũrĩre tondũ nĩkĩrĩ mũtongoragia. Nĩndakena mũno Farodhi. Thank you so much. Ũrathimwo nawe na Ngai amũrathime na mwĩke wega na ũndũ wothe mũkahoya andũ othe maboraga oiga hana Moshi sweet hathira andũ mũkoimĩra mũtigatũconorithie mũkoimĩra kumĩra ta thuraku mũthenya ũcio wa Sunday irio okay sa nĩ megũka live stream-inĩ nĩ maraingĩra no matigũgĩũka haha good katũrĩkie nĩgetha tũhote kwaranĩria nao. PK Kĩnyanjui-inĩ ndakuona nĩ agakorwo gũkũ PK we nĩwe Ngai mũtugi na mwĩhokeku
nigera yoritwo nĩ tha we nĩwe Ngai. Na ũguo nĩ mũini tũnĩirĩte PK nĩ ndĩramũrehete live mena mũtumia wake ũrĩa ndoigĩte athuri arĩa matarĩ oneki thĩinĩ wa Kenya arũgamĩte na mũtumia wake kuma rĩrĩa aiguire mwĩrĩ ũyũ. No korwo wonete story ĩyo. Nĩ agakorwo kuo mũthenya wa Sunday. Na ũngĩ ũkwanja nĩ rwĩmbo rwa Wanjiru witũ nĩ arũinaga nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ Lois Kim ũcio mũtumia rwĩmbo rwa ainire itarĩ nĩ ainire PK anjĩra nĩ aigua no nyine nyinĩte rwĩmbo rwake wega rĩu nĩ kaba nĩ ngũrũcokera sauti nayo okay haya kumbe na kuanga na sauti ni venye sitakangi kuimba kweli ngobereria kuina ino na atakangi kuonwo haya aza geka terere bana wagakorwo video-inĩ na niĩ rwĩmbo nĩ rwakwa basi na mũndũ ũngĩkorwo wĩna ndarama agoka na ndarama nĩ ngamunĩra tũkaringithia rwĩmbo na ndarama kwanja nĩ wakuithia kĩgoco ni kawagĩcheza we good he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ PK ruga atĩrĩrĩ kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku wĩ mũhingia wa irekanĩro na ciugo waria ma nĩ ũhingagia kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Nĩ agoka Sunday na nĩ agakorwo akĩina andũ aku nĩ makinya ke tũinage na ngereria tũinage tũheane namba tũrĩkĩrĩrie rwĩmbo rwa PK rĩ nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria na thimũ yakwa ndĩrona ngĩhota kũrora rĩ ke tũheane namba ya thimũ mwarimũ nĩgetha tũrĩkie 0723 910 582. Alright. Hilam Njoroge Kamau. Alright. So God bless you so much you all there kina Erin Goro atatukaina Viririda sawa Viririda mwenyezo PK thengi muno makiria athi eka hiyo cover nitaiweka bas kabisa. Suzy Mere thengi Sheila Shi thank you area Jane Wayego asante mdoto Frida Gaki tukuona please munione wapi ile shati nimevaa imeandikwa Bob Marley. Sitaki muione. Ukitaka kumuona kuja Sunday atakuwa live. Ate Farodhi teacher Hiram you all looking good. Hata Farodhi anakaa hapo hata kama simuoni. Farodhi kuja kwa kamera kidogo. Mimi sitaki hiyo maneno yenu. Mimi sitaki hiyo maneno. Ate t-shirt yako hadi kitu kibaki tosha. Ate BBI. Ndoka muona Sunday. Na Suzy Mary na Veronica Changari thank Naomi Wago thank you Shiko Esther na Santi Pauline Chantal asanteni sana ati kam kwa kamera tukuone aki mimi tokea kwa kamera mimi nakuanga kamera shy aki mimi by the way ni vile sitakangi kuona na kamera sana sitakangi ile mulike kwa sababu nitachomeka mimi nakuanga brown Kamodo ukiangalia kamodo Mira subscribe ala pale takomuona ba subscribe hau ni hau ndio subscribe hau ndio hutia mwenye wa Sunday live kamodo ni agokana perform so make sure no hathi hau kenda no subscribe nigetha mwenye wa Sunday tugakorwo tukiingira hamwe live tugathie live mathaa matano na twaikorwo na kamera ingĩ nigetha tikare tugishiftaga tuone andu kuona Sunday mukanyona muboeke ukai ora kwa sore jigana ndina kilo 123 mukona ni jibaba mundu gitunguke mundu ihoretie irika mwetekera ni hiyo sije tegerete TDH tall dark and handsome my friend ade jakiridi jakiridi kwa nabondo basi chao ndo destiny haya kapo ya Rwai by the way netokenda moke kapo ya Rwai yes nigumera nina nginya magoka I'm having problems sending from London. I will try later. Pole sana. Tuko options tofauti ekono ya namba ya Hiram alianake. Tuko na kitu tofauti. Karibu sana. Ingia. Karibu sana. Karibu. Endelea na kazi. Yes. Wewe endelea na kazi. So nini ndemwendete muno andu online tundu mutire mwagoithia hamujawai ni yagusha
ngeria githwari giki kana gikuyu gutire mwangu ithi hamujaini ya gusha DJ Peace Kenya toka hapa urera andu maniki guy anyway mbarikiwe sana God bless you so much na Lawrence gaithika Lawrence umetoka wapi wewe unakuja kuambia watu ukweli hapa ati mimi si TDH najua utaanza kuambia ukweli hapa mimi ni TDH na ngima na makili Lawrence agate acha tukuone kwa na maana mazio ni mwalimu umete kule guoronio nie nyumete kule mwana wa Naivasha andu etagwo atia andu etagwo Kinamba niho family yako eri na nikuo ndirimire ica ikuhi ndiroka guku Thika Technical riu ndi Thika Technical Ngai ndi ambararagia ni woka Sunday Sunday ndi guku twi hamwe kwa andu arie eni Sunday ni wako na arie ingi Wega Sunday wako na arie ingi muno eni nigetha moke maria Kristo mambo ikuwe salama niguo eni Friends tokea kidogo tukuone sasa mkiniona saa hizi Sunday mtaona nini Sunday mtaniona the whole day. Sasa nikitokea saa hizi mtaboeka mtataka kuniona Sunday. Mimi nitaonekana Sunday. Wangojea Sunday. Subscribe hapo chini. Yes. Make sure subscribe hapo chini ndio utaniona wa Sunday. Faradhi tokea wewe. Soni tigana ni. Lawrence acha tukuona kidogo hapana. Mundu ni mtu wa Faradhi. Umeraonekana. Guys sweetheart. Ben Gakoru, turara mradi bevegio. Gladys, just wave. Oh, wave. Habari zenu. Nero wave. Wave ni poa, hiyo ni wave. For you are shy. Bachana na mimi wewe ni kama Kamau. Oka please Farodhi Yohanini, bachana na mimi. Nakata kuone, hiyo ni dawa yangu. Dada Sara in the house. Karibu sana Dada Sara in the house. Karibu sana. Farodhi funny guy. Judy Kisla. Mimi ni funny. Hiyo coffee na kuambia. Hiyo toka hapa. Toka hapa. Anyway, ni moja kama muno makiria tundu by the way, andu aya mehokete thauti yakwa tondu niyo itagia bia mationa gacura. They trust the voice na wanatoa pesa mpaka 100k mpaka 10k mpaka 1000 mpaka 200. Wanatoa pesa bila kuniona, wanasikia tu sauti. Akikorwo thauti yakwa ni muigua na mukaruta bia ali. Nyarari iria yaiguire thauti ino yakwa na ajira. Akigua bio ndegucoka kwao. Ayoka kwanja gwita mami utae babu wao na mwani mundu akauma kwao agoka kanja gwita mami utarare wao waiguire thauti yo kuona thio ajira ni gutiri undu ndoiga ona ndiaritie by the way ona dinatariria na ndinoiga ati ndiraga kana ndinoiga ndiri mwana so mundu ucio waiguire thauti ona akienda kuona thio aikonyo muraigwa thauti na mukaruta mamilioni ma mbeca andu aratuhingica Farodhi ati ndanaiga ndari na ni ari ni ndinoiga ndiri na ndinoiga ni ndi ai oria kiuria ucio waiguire thauti na akiona sungari yaruta furu right ira arutete azadi ruta hazard ruta furu right muthenya umwe twina kamondo ni akunjikira hinya ucio so riu aya marenda tutinde haha tu no guchati marachati Bethi Rogo, Lois Njoroge, Kenais Merengotho, Esi Kinyanjui, Joseph Gishohi, Mwero Hana, thank you. Tirekashume nene. Bas, kashume nene. Wacha zitoke na wenyewe. Ikuyo githweri. Ceremony itakuwa Murera ketumere directions. Aikwa we tauni na we Thika, ukoya ngari irakurehe Ruiru Kimbo. Waigwo haria Nibs College. Woe ngari cia guthie matangi ni ukuona tukutuku twe hau ngai moya kungaurwo mukaigirira hau muhunguru Nibs ni hari muhunguru uhanaga waigiria muhunguru ri henjera yakwa bata tauni na ya gucoka wrong side na Thika igira kauga gucoka na wrong side hari mbere ni ukuona handu andu maraigira on your right waigirira hau iwe gakurehe straight nginya haria turi uke hetukere wikuruke hetuke Murera junction uke hau mbere handu hena Catholic yokona ndogo hari ukona ndogo gwikirira ukamenya ha ukona ndogo ni ukamenya ho turi so
Na thank you. Follow from Nairobi town, tupande gari za wapi za kwenda Thika ama za kwenda Ruiru, not za Ruiru, za kwenda Thika. Sana za kwenda Thika. Tunaona ni past Ruiru, ni hau mbere stage ile next after Ruiru itagwo Kimbo. Mundu kahambe cia Ruiru ahawa cia guthie Thika. Sawa, niju hindi ogari gakona demand ariko kurathiyo. Ari cia Thika ile ihura ihenya. Niko kurahia na guku. So thank you so much. Mutigwo wega na murathimo ndona andu ingi muno matumite ngai murathime muno watu wanatuma kutuma 0723910582 0723910582 muthie na mbere na gutuma nega tuone bia cia igongona cia kugura ite mugakora kundu kwina ite cia kugura marire cia kugura thani na iciko na maundu mothe megukoro mega mbarikiwe sana. God bless you. Goodbye. Tutigwo wega na tutina kuona. Bye. Mutigwo wega na mutina nyona. Ndamugira bye. Mukanyona Sunday gayenda na muge subscribe hau thi na murathimwo muno makiria wa subscribe ukahinya notification button kibaki tosha. BBI kieleweke sio hiyo sijui na hizo zingine. Mutigwo wega na murathimwo ngai wa muoyo amwende na amuheage kindu na kingi. Bye.